Ni makiria ma miaka iri kuma riria muingi wa mwena wa Naivasha wathamirio migunda-ini yao niguo kuhe mweke wa kiwariria kiriu ya gukua mirigo mwena uyu. Makiria ma family 800 nicio ciathamirio migunda-ini yao na ona thengia warĩrie no kurikirira aingi o mari ona maithori kuona matire mamukira marihio mothe kuma kuri thirikari. Uguo turatara ihinda ria miaka iri andu matari marehwo mbeca ciao na migunda yao ni yathire na reri. Ngoiga atiriri na ngoria thirikari ira twina thirikari nene gitumi kia andu mage kurihwo mbia ciao na reri ni yagerire na muradi ni uthiete na mbere na Uhuru ni okite guku atha president na kahingura reri na gathie na mbere ri niki kigiritie tukoro turihitwo mbia citu thina uyu uhutitie ta andu 800 akundu kuu kuretwo Jikaze barabara ino ya guthie Naivasha nio mahutitio ni uhoro ucio na ni turahoya thirikari muno imarihe mbia tondu nao ni maraigua ruo tondu ni kuri party ndihe na amwe ti arihe no bu maroiga na reri ni iragerwo ni migithi na iragerwo andu matarihitwo riu tutingienda uhoro ucio wa kuhinyiriria andu ni macabite muno mena ciana cia cukuru mena ki angi micii na micii yao ni yatharirio ni reri magithie gukombora maririhaga naki. Daniel Ngugi niwe murugamiriri wa family iria ciahutirio ni ndeto ino na ni atutariirie kamiti ya migunda NLC undu na kambuni ya kuramata ukui wa reri guku bururi-ini matuire morotanaga na uguo kumatiga thina-ini. Twina andu maita matatu kwina andu acio matarihitwo migunda yao yathire na reri kwina andu kurerwo ni amikuru matari marihwo kwina andu angi aria mari akomboria migunda makahanda irio migunda iyo reri ni yokire ikigera gutire andu marihitwo mbia tukoria atiriri kai muradi ukianjiriria ka utari na mbia kuma riria wanjiria na nginyagia kire njoke njuri atiriri kiria tuigeirwo nginya umuthiri nikio ki thirikari ya mugathe Muigai wa Kenyatta irihe maundu macio netindike andu acio yaheire contract icio marihe. Margaret Muthoni ni umwe wa aria matari marihwo na ni atutariirie mitangiko iria makoretwo nayo kwa ihinda ria miaka iri na riu ona matire gwa guthie niguo migunda yao na niguo investment na niguo maendeleo maya turareherwo tumetikire na gikeno. Ukiri uguo ni maikite ritana kuri thirikari matuithanirie thina uyu niguo mahote guthie na mbere na miturire yao. Ngiribotera Kameme TV mohoro Gitau ritwa riakwa ni Nungari wa Kamau.